Thirikari nene nĩyo ĩrakinyanĩria waki wa thoko njerũ ya kĩrĩu Gakĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩguo kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra amu matũire mendagĩria rungu rwa maratathi ma mĩnyore. Customers citũ cimenyerete gũka gũtũkora gũkũ, koguo tũkĩrutwo haha tũtwarwo kũndũ kũngĩ. We don't know where we are heading to. No na waki wa thoko ĩno ũtarĩ ũrambĩrĩria nĩ kwĩyumĩrĩtie ndũgamano gatagatĩ ka onjoria na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũmĩaka. Contractor ni mwega muno ari biacara-inĩ na ithuĩ gũkũ nĩ biacara tũrutaga. Tugakiuga atĩrĩrĩ, tũkĩrekereria contractor oke we ingĩre-rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ nakũ. Ũhoro ũrĩa tũkinyĩire gũkũ nĩ atĩ tume kũrĩa tũtoĩ wĩyango no hwe gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na gũtirĩ kũrĩa tũratwara, tũrarekio gũta ciana cia ngoriai. Onjoria marauga marahamũrithio mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire atĩ gwakwo matĩna merĩ onjoria marĩ mwena ũmwe yarĩka mawathamĩre mwena ũcio ũngĩ amu nginya matironio kũrĩa megũthiĩ. Niona thoko ĩyo ĩgĩthimwo ndarĩ hau tũkĩona nĩ kũiganĩra twake thoko mwena ũmwe twaka mwena ũmwe aya makorwo magĩthiĩ na mbere mwena ũyũ nĩ makũintegrate na imetĩkĩrĩte kũhihinyana kwa ihinda nigetha ĩno yambe yakwo yarĩka mathamĩre ĩno nigetha na wewe gĩtũgacoka twakĩrwo. Tondũ ti meciria makwa nĩ woni wa ithuĩ andũ a thoko tũrĩ ithuothe tũkoiga atĩrĩrĩ o toguo Bwana Kĩhũngi atwĩrire ĩkwanjio mwena wa itherero na andũ arĩa me mwena wa itherero moke makindĩrwo gũkũ mwena wa rũgũrũ nĩ area ĩyo kũringana na structural plan ĩrĩa ĩho-rĩ nĩ iganĩte anjĩrĩrie mwena ũrĩa andũ arĩa me mwena ũrĩa moke makindĩrwo yarĩka okorwo finances nĩ available andũ nao magakĩrutwo still mwena wa rũgũrũ macokio mwena wa itherero. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩmenereria mwene kandarathi ũyũ nĩ kũruta watho mũgarũ na ũrĩa andũ othe maiguanĩire akiuga kũmĩaka onjoria marĩ kuo akĩendaga na atekwenda amu gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩamba gũthamĩrio. Koguo contractor etĩkĩre gwaka in that space tondũ rĩrĩa maraka thoko Nairobi nĩ kũrĩ thoko tarĩu yakĩtwo Westland thoko ya ngoroba 3 ngoroba 4 ngoroba ĩyo yakĩtwo rũthingo rũnyitanĩte rwa mwene mũgũnda arĩa makĩte Westland mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na contractor agĩaka thoko ĩkĩrĩka. Koguo contractor agĩũka Kangema kuuga atĩ andũ no nginya mehere ndaramera kũrĩa magũthiĩ ona gũtirĩ gwa gũthiĩ. Na kuona onjoria nĩ abata na thoko no ya bata mũnini wa commissioner Kangema Esther Mwamure augĩte anyiti itemi othe megũthiĩ na mbere na kũgĩa na cikaro kwambĩrĩria Jumatatũ nĩguo maiguanĩre ũrĩa waki wa thoko ĩno gũkinyanĩrio. Tumekubaliana contractor afike Monday ndio tuweze kutembea pamoja na kamati ya soko tuone wote wako settled na kazi iendelee kuanzia Monday. Kiribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gakĩra Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.